Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka celebs na Akenya no marathiĩ na mbere kũũmĩrĩria Baba Talisha thutha wa ndeto ĩrĩa akorwo akiumbũra ĩgiĩ kairĩtu gake. Baba Talisha nĩ arutithanagia wĩra hakuhĩ mũno na andũ marĩ ngumo gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, koguo nĩetĩkĩrĩkĩte mũno na nĩ akorwo akiumbũra ũndũ watiga andũ na maithori. Baba Talisha ta ũrĩa agĩtambũrĩkanĩte akorirwo agĩte mũtumia wake kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara, nako kairĩtu gake Talisha gakĩinũkia nguraro njũru mũno no gagĩkorwo gakĩhonoka ciarera mũtino ũcio wa barabara. Baba Talisha akorwo akiumbũra maũndũ maritũ mũno megiĩ kairĩtu kau gake thutha wa gũkorwo akĩinaina na kũremwo gũcĩa na fans ake. Nĩ akorwo akiumbũra kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthumbũra kairĩtu gaka gake karĩa gakorirwo gakĩinũkia injury njũru mũno cia mũtwe thutha wa accident ĩyo. Baba Talisha akĩanjĩrĩria ndũmĩrĩri yake augĩte accident ĩyo yakorirwo ĩkĩhanĩka nĩ yatigire kairĩtu gake na a head injury, na koguo akauga thutha wa kũrigitwo kwa mĩaka ĩngĩkinya 5 marigitari nĩ makorwo makĩhota kũmenya kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthumbũra kairĩtu gake. Akauga after years of therapy, healing and beating the odds following a near fatal accident 5 years ago that left her in a severe head injury, today our brave little miracle Talisha has been officially diagnosed with ASD level 2 autism spectrum disorder, ADHD combined type na dyslexia. Akauga it shook me, I won't lie, I cried, I questioned, I broke down because as a parent all you ever want is your child life to be easy, not another mountain to climb. Githaiga wa Cai auma wa mbere kũũmĩrĩria Baba Talisha na Njeru wa Muigai akorwo akĩmwandĩkĩra akĩmwĩra this girl is a fighter and she will overcome it all, get well little angel. Dama akĩmwandĩkĩra na kũmũtũmĩra hugs nyingĩ mũno akĩmwĩra keep the hope alive, the faith burning, and she is a warrior, she is a fighter, she is a memory of her late mom. With God everything is possible, indeed with God everything is possible. Ona ithuĩ tũgakorwo tũkĩũmĩrĩria Baba Talisha na tũkĩmera Ngai arĩ mbere hingo ciothe.